Ndugakeina mĩotigwo wĩkĩte atĩa? Oinamĩte andũ othe nĩmokĩrire. Rĩu nake mũndũ wa kamera rĩ. Aroririe kamera ha. Harĩa arĩ. Tukĩrora Mũnyoro nĩacuthia. That it is good. Yeah, I commend him for that. Wĩtĩkio-inĩ ũtarĩ rĩ. Mota kwa mũromo-inĩ mũinamie ciongo mũhũrwo iboko. Ũinamĩtie ũiguage nyahunya na ũkũiguage rutwo akiuga mbũri gagwo nĩkĩ. There is no need. Yes. Yeah, ĩtagwo eat or other. Yes. Ndio hiyo tumekuwa leo. Na mũthenya wa ira by the way mũndũ anjĩrĩte ararĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Isli. Na akaniambia mambuzi huko ilikuwa mingi sana. They celebrate. Yes. By the gwaraga atĩrĩrĩ wĩtĩkio wa Mũithĩramu rĩ. Na wĩtĩkio wa Gĩkristiano rĩ. In fact it is Judaism. Tondũ mostly ni Judaism. That's where they adopted maũndũ mao maingĩ kuma hau. Na harĩa tũranagĩrwo naho rĩ. Nĩ ũhoro ũyũ wa Ibrahimu rĩ. Ibrahimu reke tuge Ibrahimu arĩ wa mũtumia wetagwo Sara. Anyita. Aina mũtumia wetagwo atĩa? Sara. Mũtumia ũyũ akĩaga mwana for the longest. Yes. Wanyita. Makĩgeria kũgĩa mwana gũgĩka atĩa? Gũkĩrema. Kwarĩkia kũrema rĩ. Ibrahimu we mwene. Mena mũkau hwaĩ-inĩ rĩ. Mũkarĩ. Akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ nĩndĩrona ta kuoma rĩ. Na ndĩrona tarĩ niĩ ndĩna problem rĩ. Na tũtiramenyeka kana nĩ niĩ kana nĩ we rĩ. Ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Ndwĩnogore na meidi ĩno yakwa. Tuonera gũgwĩka atĩa? Gũgũikara. Biblia yugaga atĩrĩrĩ. Nake akĩonana nake. Na it happened. Yes. Yeah. So they got that child called Ishmael. Wanyita. Koguo Ishmael nĩ akatia? Nĩaciarwo. Ndino wanyita hau. Wanyita hau. Aciarwo nĩ Hagari. Son of Ishmael. Aciarwo nĩ Hagari. Then from there rĩ. Ngai we mwene rĩ. Nĩo kana nĩ era Ibrahimu atĩrĩ. Ũcio tigo geka atĩa? Ũcio tigo gakũgaya. No. I'm going to make sure that Sarah conceives. Wanyita. Na Sara agĩgĩũka ageni mahĩtũkaga hau ũguo. It is biblical. Makĩhĩtũka tondũ Ibrahimu akĩrĩ na indo nyingĩ na ndarĩ na andũ a kũrĩa rĩ. Wĩna kĩngĩ mũndũ ũkĩrĩ na indo nyingĩ. Arĩ ithĩ ndũkuona. Ta rĩu ngĩmere rugagwo gwaku ndĩngĩrugwo gwakwa. Wanyita. Gwaku arĩ nĩ aingĩ ona kũringana nginya andũ anja arĩa ndonire. Arĩ nĩ aingĩ. Rwona. Yes. Aikarĩte hau rĩ. Akĩona andũ mareka atĩa? Marahĩtũka. Kĩmera ũkai one mũroneka mũrĩ anogu. Ũkai mwambe mwĩke atĩa? Mũthomo akamwĩra mwĩkĩte atĩa? Mũthongete na thabarĩ. Kumbe marĩ araika Ngai. Magĩkĩrĩa, magĩkĩnyua, magĩcoka makĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ, nĩwona kahinda ta gaka next time. Mwaka ũyũ ũngĩroka. Wakorwo na kahĩĩ. Sara akĩigua nyũmba. Akiuga marĩa mahũna. Maberia matũhũ. Marĩa mahũna rĩ. Ajia matũhũ. Mũndũ ahikirie ndĩ mwĩthĩ, my teenager boyfriend. Na rĩu nĩ my old man. Nĩ ngũrire rĩu. Maraiga ngũgĩa kana nduthe nako. Atĩ ngakorwo ngĩongithia. Anyita. Na Sara agĩconceive. Ibrahimu akĩgĩa kĩrĩa akĩgĩa kahĩĩ kau rĩ. Arĩ na kĩndũ 90. Yes. Sara arĩ na kĩndũ ta 80. Hau ũguo Ibrahimu arĩ na kĩndũ 90. Maka 90. Yotho menye hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ndawa ici ciĩtagwo ici cia kũraga tũtambi. Gũtiarĩ ndawa cia kũraga tũgunyũ na tũmbũki. Gũtiarĩ ndawa cia heho. Kwĩcia nĩwona. Koguo andũ fertility yathiaga thiĩte na kũu. Wĩna ita wakoragwo hana mwanake wa 23. Wĩna ite. Mayũ marĩa wĩnamo. Wanyita. Yes. Agĩkĩra Sara agĩkĩnogora nake. Magĩgĩconceive. Wanyita. Ngai nake tondũ ti wa itherũ rĩ. Arĩgũrwo nĩgetha humble mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu na nĩgetha Ibrahimu ndakanetĩye rĩ. Tondũ ena ihĩ igĩrĩ rĩu. Akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ. Ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Nĩ wĩkaga wega nĩ kũndutĩra magongona. Na ngakena. Gĩkĩ ndĩrakũnengerire rĩ. Ona ndĩraigua tarĩ tondũ nĩkĩo irigithathi rĩaku rĩ. Ndĩraigua nĩwe gũkĩndutĩre kĩ? Igongona. Rĩu hau nĩho thigũkũ ĩno ya Eid or Other yũkagĩra. Tondũ Ibrahimu rĩ
we mwene ndekuoya kihi giake na akoya ndigiri igiri na agacoka akoya mundu ungi no ndegukua mburi na ndekwira kihi uria mathie gwika cia hindo ciarĩ strong muno na magithie kihi no kiramuria atiriri muthee twathie atia tondu mburi ikiri twathi kuruta igongona na mburi iku nake muthee nene aramenya akuite kahiu gakurake agira ati Ngai nĩekũrehe umuthi turaria ya Ngai wanyita na makinya haria harutagirwo igongona ri muthuri ucio ri akinyita kihi agikihura mutego na agikĩha moko na gũkũ thutha na agikĩha magũrũ na agikĩigĩrĩra kĩ ngo igũrũ wanyita o hĩndĩ ĩno ya kahiũ igũrũ ri nĩgetha akĩrĩkĩrie ri akiona ndũrũme na akigwa ndũrũme ya gamba kĩhinga-inĩ wanyita ĩkĩgamba kĩ kĩhinga-inĩ Ngai akĩhonokia kĩhĩ kĩu atĩa ũguo na nĩ kĩhĩ kĩarĩ strong tondũ no gĩathire gũikarania na mbere Ibrahim tiye ta cia thikũ ici ũngĩracirĩra ciro cio hĩngĩ kĩu kĩarĩ kĩhĩ strong wanyita makĩnyita mbũri na magĩka atĩa na makĩmĩruta igongona rĩu hau nĩho tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo andũ aya Ithĩramu rĩu magagĩcoka o wenyewe rĩ nĩ makĩcokire magĩkĩoera mũndũ wĩtagwo Ishumaeli nĩ akoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩao na magakĩaria ũhoro wake na Ngai ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ Ngai nĩ arathimire Ishumaeli na ihĩĩ 12 it is in biblical na ihĩĩ 10 na cigana na igĩrĩ na ndiũĩ kana nĩũĩ Ishumaeli nĩ okire gũthika ithe Ibrahimu no okire kũmũthika na ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ Sara akua Ibrahimu nĩ ahikanirie na ahikirie mũtumia wetagwo Ketura arĩ na mĩaka ĩyo ndagithe ndiakwĩra atĩrĩrĩ mĩaka 90 nĩ ta Gen Z ya mĩaka 23 mĩaka 90 au ndirĩ ndaigua nĩacokire nĩacokire akĩhikania rĩu hau nĩho ngwendaga gũkuonereria harĩa thigũkũ ĩno ĩkaga yũkagĩra makũngũagĩra rĩu ũhonokio ũcio wa mwanake ũcio ũgwĩtwo no maragia ũhoro wa Isaka Ismaeli rĩu okĩte thutha ũcio tondũ basically Arabs that is there ũcio nĩwe ancestor wao that is the ancestor. Yes, Ishumaeli is the ancestor. Yeah, no ngirora nginya irathimo iria ciaheirwo kĩu rĩ getagwo Ishumaeli rĩ nĩcio ciekuo rĩu. Yes. Cio ciekuo tũraga tũgitaga. Tondũ ici nĩũraigua Irani atĩ mena kĩrĩa mena ile tondũ nyamũ ĩno ĩtagwo nuclear bomb. Mena nuclear bomb. Matura maruaga kana ndui kana rwamenya atĩ mabũrũri maya mana haha rũgongo matura marũa na mabũrũri ma memo no yo they are always in fight na gwĩtuĩka Ngai akĩmwĩra nĩ ngagũtira na nĩ ngagũtongia mũndũ no mũtongu te mũndũ ũcio marabu nĩ mũtongu ti mũtongu na ũmenye Ngai no amwĩrĩte thĩinĩ wa irathimo ici akamwĩra ekũmũhe kũndũ Tabarare kũu na githĩ tũkũ indo ikĩrĩ very rich rũkĩona ndaiguĩte ona hĩndĩ ĩmwe ndiũĩ kana Prince One hau ndiũĩ kana Saudi Arabia kana kũ wĩrĩgĩte kũrĩha ndege ya mũrigo wika tu ĩkue ngari yake ĩmwe ĩtwarwo anga kana aratwara gũkũ ndiũĩ kana aigua ũhoro ũcio rĩu Ithĩramu ũguo nĩguo gũkĩrĩ na nĩkĩo twakĩrĩa mbũri icio ũmũthĩ kana makĩrĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩkũ ũcio aya karibu sana asante sana ũmũthĩ nĩ ndona twĩna DJ Salim rĩu ũmũthĩ o ũrĩa tũraugĩte noguo tũgwĩka tũraugĩte ithuĩ tũhana andũ me holiday ta arĩa me holiday tũtirĩ na mĩario mĩingĩ tũgatinde tũtũmĩra nginya ngeithi tũtigũthoma kumagia hau nĩ Salimu rĩu nĩ Salimu eke ũrĩa ekaga nginya andũ mamwende rĩu tondũ ithuĩ tũgatinde tũgĩtwandĩkĩra message anga tũikarĩte haha anga tũgĩka atĩ ikarai hau wĩikarai hau no nĩ ngwĩrĩ tũkũgeithia nĩ rĩrĩ nĩ andũ a kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngenia Mĩtahatũ nĩ nyuma mathiko na kũu na andũ acio nĩ matwendete mũno makĩria na manjĩra nĩkũsalimia sana mmesalimika sana mũno makĩria na andũ acio nĩ ega na kũu nĩ kwega na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Pastor Monga rĩ ahunjagia na kanitha wĩtagwo ICCD nĩ ũrawĩigua ICCD
Tio cio oreci yo ekera ndi hau muico. ICCD. Ndaigua. Ande murire. Ndaigua. Ndamwira ini kikira tuma kanitho cio wanyu utamuko tari subject ya thukuru. ICCD. Witagwo atiriri kanitho ucio. Korone anjirire witagwo atia ni inter something. Inter Christian. Indegwa. Inter Christian Churches Divine. Yeah. Inter Christian Churches Divine. ICCD. Na ne magenia. Ugiwa ndagura ne magenia ri. Ne magenia atungatiri acio ne magenia muno. Ni tondu ne atungatiri maramenya wega igongona ria mathiko rientiraga ki. Tutira mutuigite hau. Ogona ria mathiko rientiraga. Your speed matters. Yes. Yeah. I'm telling you.